kwamukira mohoro mage yetagwo Dan Wainaina. Good morning Dan Wainaina. Good morning baby talk. Uko salama? Niko fiti. Yes. Nimesikia watu wa kwetu Getabushi munapiga kelele sana. Wanapiga kelele, wanasema opposition haijagi barabara. Ni muhahe. Ati ni muhahe. Nataka kuambia watu wa kwetu Getabushi na Kififiri. Opposition haikuagi ina control budget. Actually si watu wa kwenyu. Ni Getabushi. Ndirauga riri. Ni mundu umwe ugo uguo ti andũ akwanyu. Ni mundu umwe ndirenda rukura andũ aitũ. Ni andũ aitũ. Ndimere na arĩa maraigathire opposition. Opposition ni matikoragwo na budget. Opposition matiawandaga tenders. Matiranaga ministries. Maũndũ macio mothe ma implementagwo nĩ thirikari. Nita kũria abiria wa matatũ nĩkĩ ngari ĩtarĩ reco service. It's none of his or her business. Angimenya ati ngari ndiri eco service. Ati na ndiri na insurance. Ucio ti wira wake. Mundu ni anyita icembe. Ni wanyita. Na thirikari wira wa thirikari, serikali kazi yake ni kujenga. Opposition inachunguza, wananchi wanafaidika. Inaendaga hivyo. Wezi abia refari ajenge uwanja. Kama hiyo tutakuwa tunaenda kule, wale wanasuburiwa ni uragio ni theru. Tusamanie Talanta Stadium. Haijajengwa na rifari. Nazaje pia rifari ajenge. Kazi ya opposition ni kuchunguza. Ni ku keep government in check. It has always been that, it will always be that way. Worldwide. Opposition nderu tawira. Asa. Itagikoragwo na budget. Ate opposition ndirarehera andu maendeleo. Marehe na ki na magego. Wira ni guchunguza. Yes, go keep government in check. Egiaga. What you call dictatorship. Opposition ni egiaga. Tondu thikari na mumuria. Igeka uria ire. Dictatorship ni twara mabũrũri kũraihu mũno. Imakinyagia nginya Malaysia. Opposition ni hapa pale. Atiriri, kwi thirikari ĩrĩa ĩkorio ciũria na miradi ta ya Uhuru wa Kenyatta. Na yoragio nĩ amaroiga matikorio. Muthako ndukigarurukanire. Riu twi mwena uyu ungi. Ina mai mwenjwo. Inama, bend over. Ida rĩanyu. Bend over. Ndaiguaga we. Ndorari guku. Ndario haha. Ngai ndwathoma mohoro mau. Gutiri undu ungi thirikari ĩrĩa ĩkuo umenye Ngai nĩ Ngai. Yarutagira muthuri ucio. Nginya akinyire handu akĩanjia gutunguha. Stress. Shekere kumutunguhia. Cia mwene kumunyuka njuĩrĩ. Nĩguo guthiaga. Tani nĩ kunora noraga. Ona nĩ kunora noraga. Nĩ kunora noraga. Same people. Weri urarakana niki na no uroragia. Riu nduikare hau wĩinamĩte riu bend over. Marenjwo ku. Kurio goda. Ano waina bend over mejwo. Tiga nyef. Cha nyef. Tega themba topu garoria. Marenjwo ku. Moragia. Aga beca aga magoti-inĩ. Agao. Thirikari ya mũrebi. Aga yao. Ĩno yanyu ya kiugo kĩa Ngai rĩ. Mũiname rĩu mwenjwo. Ya tũrĩe rami. Araka mau rĩndi. Tũrĩe rami. Ithe rĩu na ithuĩ atĩ Wasa gutire aringa gote no na haho ya Industrial Park. Ofareo. Express highway. Ni murio wanyu na ngana weka tenda. Ati arakageraga ni aguthi kwao. Atindaga ihurite na kuu. Riu karwimbo karero bend over. Go wiga. Andu ni mahurwo magathi. Mukirite ki murutire ana ichira. Majora magathi. Na ni bend over. Weka uguo wanapita na ule kijana anaimbanga huku Mugithi anaitwa Makagare. Si tu juice. Tida okay ina okienjwo. Nyamoka hatoko nacio. Muka muigwa kihura piano guku. Itondo gegetua kwenjwo thitima ciuria no mundu ucio ndekuona.
Makasi. Tire tutam ne magan. Ma bend over. Bend over. Jari oragetia. Ate kwena thero. Niko kuma na thero. Na gũkũ Kirinyaga. Kaĩ ciaumire Mũrang'a. Ciore gũtwarwo iratwarirwo. Icio nĩ gũtwarwo thabarĩ ũtukũ. Nyamũ icio ciagĩtũraga igia andũ Mũrang'a. Hĩndĩ ya mwaki wa iria therũ. Mere monge taranta. Kĩa Mwathi kũ? Kĩa Mwathi. Na itiretigĩra atumia. Itiĩtigagĩra? Enda kũmaringa mheshimiwa. Itiretigĩra atumia. Atĩ marekĩra ta kanda cia nduthi nĩguo at least mone tarĩ. Ona nĩ imenyaga ona wĩna nguo cia nduthi. Nĩ moke taranta kana ireho taranta no mũhũthũ. Nĩ therũ nĩ ithamio ireho taranta. Acoka tĩgo ngĩuga kwĩna kũndũ kwĩna maĩ. Icũgũ rauga maĩ nĩ kĩmekire. Icũgũ arauga na kũrĩa kĩrĩa rĩ. Na gũkũ Gĩthũngũri. Haya. O haha. Gũkũ waka hau Karure. Nĩkĩ gweka icio nĩ ngwenda kũigua. Na Karure no kũhũrĩra andũ ndore. Na kũrĩa kũrathiĩ atĩa? Wĩkinaĩ nĩ ũingĩhĩte mũno kũu. Haya. Na nĩ maragĩtheragia njĩra mĩbutĩti kũu ũguo. Andũ maikara mĩkora. Nĩguo mĩkora ĩtige kwĩhitha kũu ũguo. O ikara maigoya-inĩ mĩkora. Nĩ mathi taranta. Na marenda kazi mtaani. Showe nĩ akũmambatia. Atĩrĩrĩ, mĩkora ĩhithaga kũu maigoya-inĩ na thabai-inĩ. Showe nĩ akũmambatia. Ai mĩkora mĩhũtu atĩa. Mĩkora ĩrehitha mauti-inĩ. Showe rĩ. Etagwo atĩa? Karure. Showe nĩ akũmambatia. Atiare. Amekĩra ngari amatware taranta. Showe. Kũndũ kũu nĩ kwega mũno tondũ andũ mũndũ wĩna taranta yake no athiaga kũ practice ra kũu. Dani. Students. Namenya Wamonyoro nĩ ahingũrire thukuru. Haya. Wamonyoro University. Ĩra students yake maroka wega take. Haya. Hakorwo mararĩ mũcemanio. Your friend, our friend. Ũrĩkũ? Mena kĩrathi kĩho nginya gĩa kĩrĩrĩ kwaria nginya ta mũndũ ta ũcio. No ũrĩa rigĩji thikũ ici athũkĩte. Ena cukuru. Rĩu nĩ arikũrĩte andũ magathoma. Wanjikũ wanafunzi. Wamũhea Ũmbunge wakwa. Ndakĩrũgamire. Arakiuga onake no nginya gĩkinye mũndũ ngingo. Arauga kwĩna mbunge gũkũ kwĩna andũ megũkũ thirikari-inĩ mokaga kũmwĩra tũtingiuma thirikari-inĩ. Ĩkamagwo rĩrĩa ĩ njũku. No ngĩenda kũmĩkama wega. Mĩhe macica. Ũcoke ũmĩguthũkie taranta. Mũkuona atĩa andũ aitũ? Nake mũragia atĩrĩrĩ, okay, tũtirakĩregana mũkamagĩra thĩ. Kaĩ mũkamaga iria rĩgĩitĩka tũtionaga. Ningĩ mũramĩkama nĩ yacu ũguo. Tũtingiuma thirikari. Reke tũikare gũkũ. Nĩ mũrareheirwo taranta.
tũkũmĩgayana gacunjĩ gacunjĩ. Mũndũ agathakagĩre gwake. Tuendele, tusiendele. Tũtingĩmako. Tũtaraiba. Tũtingiuma thirikari-inĩ. Andũ aitũ ĩkamagwo rĩrĩa ĩnjũku. Na tũtiranjũku. Mũreciria Talanta nĩ njũku. Nĩkĩo ithuĩ tũrauga mũgatũcokia rĩngĩ, tondũ ithuĩ na mboco tũtikaumanwo. Mwĩhaki. Tũhurũkie. Ona Subaru ya rendi kana buru. Marehe ciothe ngũcagũra rangi. Njoku. Auge matingiuma. Tũtingiuma thirikari. No nginya makorwo Wanjikũ witũ rĩ nĩ mekari haco nyingĩ mũno. Tũtingiuma thirikari-inĩ, tondũ tũngiuma rĩ tũngĩita mboco na Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Mũthĩ nĩ wangenia mũno. Ngoragwo ũguo. Ndakorwo ngĩthoma kanyamũ haha ĩ. Nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ kameme rĩrĩa gagaka stadium nĩguo atĩ gakamenya gwaka stadium nĩ kuga atĩa. Rĩu tũtangathagĩre kũu. Oigua nĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũrakũrara kahera mbere ya banga. Tareke ndĩmũthomere mũndũ ũcio kanyamũ ke haha. Abotige. Mũndũ ũrĩa igua nĩ ararakwo rĩ, mũndũ athiaga kanitha karĩa arutagĩrwo ngoma. Yes. Gakorwo ngoma ya ciaku nĩ ũraigua gũkũ nĩ ũrakarakama mũno rĩ. Yara mbere icamba. Kana ngwĩte Saitan. Tamwĩre. Reke ngũthomere haha atĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, the cost of Talanta Stadium is 45 billion. Abotige ona igua ta kaunti ĩragũrĩte mũtĩ wa Christmas na 3.6 million. Tajĩra. The cost of Talanta Stadium is 45 billion in present value. 45 billion in present value. Value ya rĩrĩ. Nĩ korone ningĩrugire kaba kũgerari na free education. But it is important for Kenyans to know that the government actually took a loan of 45 billion. Over 15 years, Kenya will pay 100 billion in interest, making it the most expensive stadium in the world. Ni World Cup ni goka guku? No, the most expensive stadium in the world as we speak. Kuringana na Honorable Ndindi Nyoro. Yes. Ati tukariha thirĩ wa mbeca cigana? Tukariha Kenya will pay Kenya shilling 100 billion in interest. Koguo twariha kĩharo kĩu maita matatũ. Yes. In interest. Oguo tukuriha over 15 years.
Na domereri no ne yakumari November 19, 2025. That was November last year. Sisi kuisha. Yeah. Kenya kuisha. Kenya kuisha. Yeah. Anakimbia na mpira. Masalala no pale Talanta. Kazimia akikumbuka hana fisi ya mtoto. Kidogo akakuingilia. Makosha. Olololo jaje. Ololo iyaye. Ate 100 billion. Actually anonyade kuigwa speech. Sikafa billion iso igana rimwe andu mangirake heirwo free education. Anonyade kuigwa speech eno hanini. Tamekere haha okorera gukigo ika. 75 billion shillings. Ushakera. Kenya must stop borrowing off the book. Beyond the reported debt of 12.5 trillion, Kenya has already borrowed an illegal debt of 175 billion shillings, where they have moved the banks, taken a loan of 175 billion, and then they are telling the banks they will be collecting the fuel levy for the next 7 years. And I'm here wondering, the people in the National Treasury and in government, if you came in to lead and you realize that all the revenue is insecuritized, then you'll be elected to do what? So that's one. Second is called Talanta Board. The Talanta Stadium you see, the cost is 45 billion in present value. But it is important for Kenyans to know that Kenya actually took a loan of the book of 45 billion shillings. I don't want to hear now. I'm getting agitated. Now, we'll be servicing that debt using sports fund. Every month, 500 million shillings. In 15 years, a debt of 45 billion shillings, Kenya will pay an interest rate of 100 billion Kenya shillings. So sure they don't want 45 And therefore, the billion. cost of the Talanta Stadium in Nairobi, the one you see on Gong Road, is not 45 billion. It is the most expensive stadium in the world. 145 It will be billion. 145 billion in the next 15 years. So I've been requesting the people who are Yugo ni togo kwenu. Shalini Wanjiru arauga mso. I'm in a point in life where I feel like I want to give up or even commit suicide. I deferred school juu ya fee. I was supposed to study law, but now I have now ended up to the streets. Kai. Okay, wera. Hey. 145 billion. Yes. Yani nikiagoro gukira kiria twathiete kuria iria ciari kuria Qatar. Probably the most expensive in the world. Hey, that is overworking. Yeah, so Wagithio ni mubunge wakwa waje kwa muhia. ndageithika muno mubunge. Wageithio ni mubunge wakwa wetagwo Gacobe. Mubunge wakwa roigire atia? Amekunywa Brufen. Cio nä ekete rihaco Ni arutwo awa Munyoro University. maikara å guo magagå thikä rä ria å guo we no wä cirie må mbunge waku no athekie metho å guo Atereire atia? tå tingiuma thirikari-inä aregekia må ndå nginya kona tarä må ndå å cio wä hau må mbunge wa Baby T å nyone After the class. Yeah, after the class, I need to borrow something from you. I need to borrow something. Okay, wait, nake the mightiest. Ate kiharo kiu ni kiagoro gukira Thika Super Highway. Ate the mightiest. The mightiest prophet. Uria witaga the mightiest. Niku itaga. No one is mighty. Niku itaga the mightiest prophet of God. Ekeka. Ndakirutire kiria arugire maranageria na Ngai na WhatsApp. Wow. Ena WhatsApp. Maraniria na Ngai nginya Ngai agakimwira uri arendeke. Rĩu enda gutwira ati Ngai no aragia. Thikũ ici na nginya WhatsApp. Wow. No rĩu agĩmũcagũrĩte we. Okay. We no ũcagũrĩtwo for now. Ana mũcĩvĩte wega mũno harĩa igũrũ. God. Kamũcĩve garu makambia kwaranĩria. Akorio wokĩra atĩa. Akamũria rĩu ũmũthĩ itina rĩhana atĩa.
kamera ndenda endo ndathi kuhonia ndenda wikire nguo cia white nigetha andu acio magwitikie wacoka wona wekira nguo cia white agacoka kamuri ru baba ukwenda atia ndimeremerire Ngai kamera thiumeremerire ru ti text thiumeremerire ndirenda kurira kuu kwa nuthu manuthu ndenda merire biu ngerereko gera thika rodi na thambio Itwa mae thiko ithatu atumia mekere ngonia acoka atumia acio akanitha wa ucio waku mekere ngonia na nguo cio itumwo kaundu ihana pyramid nigetha mamenye wi mutheru netwe na banga ituthitange thirikari ne yake maybe kana ona nyona ingia suggest yale atwa D group arage mateta tugatwara mateta ugu andu authira ni tukwenda ku ni tuguthita thirikari tondũ kwa kwĩna WhatsApp group Ngai no yake kiharo kia mbeca icio imagine uyu manya kwa kwĩna WhatsApp group taru madam to cio ndangĩandĩka haha angĩandĩka WhatsApp group inĩ yo ona kũringana na prophet ucio ri we no we riu utigarĩte mena WhatsApp group riu akwĩrwo ambate kĩrĩma riu ndĩrenda wambate kĩrĩma na maathani kũrĩa Mount Kenya nĩgũkũrehera maathani merũ marĩa ũgũtwarĩra andũ a kĩrĩma no gũikara thikũ mũgwanja agĩcoka akoretwo kĩhũra wa mũnyoro amaringithie thĩ igoma bati Jehova Gumapati maroi hatia itaikaro gĩikagia kanyamu tondu gutire mundu wina wĩra wa mundu bururi uyu aca mundu ahuria mwaki mwena wake mundu ni ahuria mwaki mwena wake please taruma kanyamu my dear ere tomandathi na KDF na kaimati ona rugari umaga na nda urugari umaga na nda tare tokoroga mundu akwa ukuri uhune ri ukihota gwika 1 2 3 no hote gutengera hapa na pale kwikire kuri Ngai tondu ndungihoka mundu wa thi ukihoka mundu wa thi aca ona ni murume muyoki mundu wa thi ri ni murume wi murume na kira kigenagia ni riri mundu ucio urehoka wa thi ni onake ndoi rucio gutiri mundu wi rucio gutiri ukana u I tell you nobody knows about tomorrow so what you do ukigera dukaine ere hakuhi nawe